Vaisho kune thaa imwe gatigaria ndagika 23 umuthi ni muthenya wa gatano ni mweri-ini wa kanana. Maya nimo me ngatheti-ini rucini ruru tukiambia na ngatheti ya Githweri, ngatheti ya Taifa Leo. Maya nimo mahetwo warie na kabili na kuwa Kindiki afichua sababu za kufunga mdomo wakati wa maandamano. Sina ujuzi kwenye masuala ya ulinzi lakini nitajifunza, waziri mteule Tuya asema. Gazeti na kuwa uzembe wa polisi wafanya serikali iamriwe kufidia waliokufa chuoni milioni 496. Bustani ya Uhuru Park yafungwa tena kufuatia maandamano ya Gen Z. Boda boda kunyolewa jijini Nairobi katika mpango mpya ya Sakaja. Uroreheto warie gatheti ino ukandikwo Amerika ya mlenga nani? Nohoro uyu gagikirwo bica cia mawaziri maria magithuketio. Ugamba mundu gwitwo Joho, waziri Kindiki Oparanya, waziri wa kuria gwitu Kandara Aris Wahome, Miano Murkomen na waziri Tuya nekandikwo tahadhari. Serikali ya Amerika inataka bunge la Kenya kuwakataa mawaziri wateule ambao uadilifu wao unatiliwa shaka. Ubalozi wa Amerika nchini wahimiza wabunge kukataa mawaziri walioteuliwa wasio na uadilifu wakipigwa msasa. Haya, detwe no rata radio negatabaro kyokato dine kabere ka gatheti ya People Daily. Gatheti no nerega te buge no ne buge koleto egiukiriro muno na thaici ugo buge ne mureketwo muno ne ya Kenya hede na maodo mege uthurimi wa aria mamuretwo gukorwo magithie thiini wa ndudu ya ministers kauru akane karabereire muthenya wa ira uthurimi ugithie na mbere ya Kenya ni megukorwo maikitie maitho kuria buge. MPs ni baratinde ko muno negetha matikahetukie andu metokoyanetie na ungumania andu mena maroro andu mena ucuke na ndeto ici cia thinekererio igithie na mbere. Bururi wa Amerika ukoiga ni uracũthĩrĩria muno na ni urehoka bunge ni mekuruta wira uria wagiriire na matikuhitukia mundu wina maundu megi integrity, mundu utakinyaneire ikiro-ini cia wigirĩrĩki. O hĩndĩ ĩrĩa ndũmĩrĩri cia mũhuhĩro igahe andũ amwe na mahana kamorotetwo nĩ bũrũri wa Amerika he andũ amwe ngata mataraiyũkio kĩruta kĩu ũguo, na gũtuĩkaga ũmwe wao nĩ ekĩrĩirwo mĩkana ya gũkana thiĩ thabarĩ bũrũri wa Amerika. Ngwĩciria nĩkĩo mararia maũndũ maya mothe matekwaria mũno ndeto icio. Nĩ ndeto iratarĩrio nĩ ngathĩti ya People Daily na ngathĩti ya The Standard rugano rwa page 1 no rũrũ gathĩti rũraiga no sparks ati gũtirarĩ na maũndũ tũngiuga ma mĩaki kana maũndũ matarĩ ma kawaida mararĩo maũndũ ma ũthũrimi wa kawaida. Ministers gũtirarĩ na ũndũ ũrarĩho mũnene. Ministers aya mamũrĩtwo magĩthiĩ mbere ya MPs nĩgetha magĩkorwo magĩtarĩria maũndũ maingĩ mũno nĩ marakĩũragio matarĩrie ũrĩa mangĩka gũkorwo makĩeheria na kũng'ethanĩra na mathĩna maingĩ thĩinĩ wa ministry ciao. Arĩa marĩkĩtie gũthũrimwo nĩ ũrĩa wamũrĩtwo gũkorwo arĩ minister wa defense, ũrĩa wamũrĩtwo gũkorwo arĩ minister wa interior nĩguo icoka ragĩcoka, ũrĩa wamũrĩtwo gũkorwo arĩ minister wa ũgima wa mwĩrĩ, ũngĩ wamũrĩtwo gũkorwo arĩ minister wa gĩthomo, na ũrĩa ũragĩcoka ministry-inĩ ya mĩgũnda Alice Wahome. Acio othe nĩ mararĩ mbere ya kamĩtĩ ya ũthũrimi. Kaũndũ kamwe kareonania nĩ atĩ ministers arĩa othe maracoka nĩ moyarĩtio kabere ũtonga wao mũigana waguo ũrĩa ũkĩigana na nĩ kũronekire kahinda-inĩ gaka mararĩ thĩinĩ wa cabinet mĩaka ĩyo ĩrĩ nĩ matonga we na matonga we na gĩkĩro kĩnene mũno. He minister ũrongereire ũtonga wake na mirioni 150 na no sawa gũtirĩ mũndũ ũthiaga wĩra thĩne, koguo hau nĩ sawa. Gatheti ya Daily Nation rũgano rwa page 1. Gatheti ĩno ikaria kiundu kingi kumakia we murimi wa macani. Gatheti ino rari horo wa crisis na igacoka ikoiga macani ma ciringi bilioni 32 matiendetio maikaritio ro uguo. Macani maria we murimi utuire weterire mendio nigetha urihwo na nikio takoretwo kiona mbeca ithe cia macani tikoretwo na mbia nginya ruhonge runene rwa KTDA tikoretwo rukiriha andu mbeca ciao, tikoretwo rukiriha ithe macani na kunatuika kiundu giki giukite tondu macani ma ciringi bilioni 32 turani horo wa macani maingi muno makiria ma
kiro milioni igana rimwe cia macani maikarite thito oro uguo Mombatha na thito ici kuratuika ni thito nene muno no thito ici cihurite ikaihura riu na ni kurariga macani mangi mekuigwo kuhe kambuni imwe roigite ona macani maya mamwe mabati gukorwo magithukangio anga to ni megwikinya handu makorwo ikiro cia wigirire cia ukinyaniru ni gwikorwo cia coka thi macani maya matiendetio magite gukorwo mendetio niki gugutariria baadaye no mane ati macani kino milioni igana rimwe iria murimi atwarire ithini cia macani igicoka igitwarwo matikoretwo makiendio maikarite oro uguo kuria thito-ini nikio arimi aingi no gukaya marakaya muthenya wa mothe macio nimo maundu maria me ngatheti-ini rucini ruru na ngiambiriria na kurikaria ndeto tolera getario ne gatheti ya The Standard gatheti ya People Daily rugano no rumwe ni horo wa uthorimu wa ministers otho na gatheti ya The Nation no ikire na ndeto eno ni onene muno tungiuga rucine ruru gatheti ya The Standard roiga gutinare me akira riho MPs magithoriba ministers ale mareketie kwamuro ne President William Ruto thutha wa ndudu ya mbere ya ministers kufujo gaka ni kaundu gekitwo ni undu wa thinikiriria ciariho cia mirorogano President ni acokire kwamura ndudu jeru ya ministers ale riu mambiririe guthorimwo ne bunge nigetha monekane kana megukeyukio na makiyukio no gwikorwo megwikorwo makiingira wabici-ini bunge yo nyene iraruta wira uyu hindi iria imurikitwo muno gaka ni kaundu gagikoretwo keho thutha wa gukirirwo ni undu wa kuhitukia watho wa kigina na hindi iyo ni gwatuikaga bunge yarutite wira uyu eteguthikiriria matetana ni agire guthikiriria makaya ma muingi andu ni makoretwo makiuga MPs makoretwo magika maundu matekwenda kuigwa muingi uria uroiga rita ni marakimurikwo muno nigetha kuonekana ni megugithambia bica yawe thiete na mbere na kugia maroro umwe wale marathurimitwo muthenya wa ira ni minister worotetwo thini wa ministry ya ugima wa mwiri etagwo Dr. Deborah Barasa na Barasa ni aroretio ciuria nditu cia uria angihota gwika nigetha nine ungumania thini wa ministry ino ya ugima wa mwiri ino ni ministry yanagia na icanjama nyingi tarogenirwo na NHIF kwaragia na icanjama ni kumbukite ura thibitari ciokaga igakungia wana nigetha irihwo mbeca gutari na uhoro wa kuheana urigiti o hindi ria kwari na maundu megie ngukumio nene ruhonge-ini rwa KEMSA koguo ino ni ministry ikoretwo na icanjama cia ngukumio ni aroragio uria angika nigetha nine maundu ta maya ma ngukumio thini wa ministry ya ugima wa mwiri muno no aroragio uria angika nigetha anine cartels ni gukoragwo kuikaine ati thini wa ministry ino ni gukoragwo na cartels na ici ni cartels cikoragwo ciigwatire mitaratara thini wa ministry na imwe ni cionekaga iri cartels iri na hinya muno we Barasa ni aroigite ati ni gwikirira mitaratara miega na njira ya kutania wira na andu othe thini wa ministry na kuigania kutania wira na ikundi ciothe nigetha makorwo makirina ungumania no nake David Kosing aroiga Barasa ndaracokia ciuria iria arorio ti kamete na ti andu angi membere ya kamete ya bunge niwe kwoguo atige kuga ati ni akuruta wira na andu angi aroragio we angika atia nirio aroigite uhoro wa urehi wa technology maundu-ini megie distribution ya matawa kana dawa maundu-ini maya maria magikoretwo me thina ruhonge-ini rwa KEMSA minister wa migunda na kirora Alice Wahome onake gatheti-ini roiga ni arari na ihinda iritu agitariria ngwataniro yake na kamete nene ya migunda kamete ya NLC Wahome ni arathurimago na kamurikwo gugituika ati minister ndari athie mucemanio oro nomwe na commissioners a kamete ino nene ya migunda ona gutuika ni aroigire ena ngwataniro njega na abitha a kamete ino nene ya migunda na aracoka gukararia kaundu kanariho ni gukoretwo na woni kana uge ati ministry yake ni ikoretwo ikienda kwigwatira mahinya maria mangiro ni mahinya ma kamete ino nene ya migunda oho mene aratindikitwo muno ni tondu ni endekithitie marehi hari migunda iretagwo freehold marehi matiri hindi ino arari thini wa ministry ino arenda gucoka ni aroragio ciuria ici na kerwo ararehaga kana gukirwo ni undu wa kuoneka akienda kurehe marehi ta maya ciuria ingi Wahome aroretio ni ciege mutaratara utuire na ngucanio wa nyumba cia githirikari ya Kenya ni matire maiganira na maundu maya megie nyumba iria cietagwo ni cia raithi cia githirikari na Wahome ni aroigite ati thaa ici uguo miako ino no irathie na mbere na aroiga yuthi ngiri igana rimwe ria ithathatu ni mandikitwo mawira na agacoka agatariria ati nyumba ngiri 48 ni irakwo na ci ikiro-ini tofauti cia kurikirira no aroigire mutaratara uyu ni ugutamburukio nginya okuria icagi-ini nigetha utige kuonekana kari o mutaratara wa mataoni uhoro wa njuragano cia borithi gaka nako ni kaundu karararakite Kithure Kindiki uria urathurimago nigetha korwo agicoka thini wa ministry ya interior
nowe Kindiki mũrigo ũyũ wothe ona ageria gũtwarĩrĩrio nĩ aracokire kwĩyaũra na araũrũga na aroiga wĩra wa gwatha borithi ũrĩa megũkorwo makĩruta wĩra o mũthenya wĩra ũcio ti wake nĩ aroigire wĩra ũyũ nĩ wĩra wa Inspector General wa borithi na Kindiki nĩ aroigĩte wĩra wa Minister ti operations we akoragwo akĩruta wĩra wa mĩtaratara kana ĩrĩa ĩtagwo policy. Gen Z arĩa makuĩte mĩrũrũngano-inĩ ĩno na aingĩ moragĩtwo nĩ borithi nĩ 60 na arĩa mena nguraro njũru aya nĩ makĩrĩte andũ 100. Oho kuracoka gutuika kana gukoibuka andu ta 1,000 nĩ manyitĩtwo na angĩ gwacoka kumbũka manyitĩtwo na njĩra itaramenyeka wega ona angĩ makoneka maranyitwo na njĩra ihana tarĩ cia kwagagio. Amwe nĩ makoretwo makĩnyitwo na kũhithwo ona gũtarĩ gũtwarwo magoti-inĩ. Famĩlĩ nyingĩ no irathiĩ na mbere na gwetha endwa ao matoe kũrĩa maroretio. Njũragano ici nĩ itũmĩte nginyagia bũrũri wa Amerika warie na njĩra ya gũcimenereria na Secretary wa State wa America wĩtagwo Antony Blinken nĩ arerĩte President William Ruto atĩ njũragano ici itirathiĩ wega na kũiga maũndũ maya mamũrĩkwo akiuga ti maũndũ magĩrĩru na ihoto cia andũ no nginya itĩo. Mũthenya wa ira obanothi wa Amerika gũkũ Nairobi nĩ oigĩte atĩ nĩ ũrarũmĩrĩra na kinyi ũthũrimi wa mamĩnĩsta na makoiga atĩ wĩigĩrĩrĩki nĩ ũbatiĩ gũkorwo gĩkĩrĩrwo mũno makĩria tondũ wa Kenya mangĩenda gũkorwo mena ndudu ya mamĩnĩstas arĩa makinyĩtie ikĩro cia wĩigĩrĩrĩki. Kindiki nĩ aracokire gũtetera itua rĩa thirikari rĩa kũrekereria jeshi na akoiga arũrũngani amwe arĩa mahithũkagĩra mbunge aroiga atĩ arũrũngani marĩ criminals arĩa mathiĩte mena nia ya gwĩka ũru mendaga atĩ gũkorwo magĩtharĩkĩra MPs na aroiga gĩkĩ kĩarĩ gĩtũmi kĩiganu gĩa kũrekereria jeshi ona gũtuĩka nĩ aroigire jeshi maũndũ-inĩ maya mothe ma mĩrũrũngano ndĩrĩ ĩrahũthĩka. Maũndũ macio megiĩ ũthũrimi wa mamĩnĩstans nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard na gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno no rĩrĩkane kambuni ya thitima kambuni ya Kenya Power nĩ ĩrakwĩra nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩ-update your token meter wamũkĩra ndũmĩrĩri ĩgũgĩkorwo ĩna codes igĩrĩ ũgwĩkĩra code ya mbere ũcoke wĩkĩre ya kerĩ meter yaku ĩkorwo ĩrĩ updated. Gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya The Standard. Rĩu Kalonzo Musyoka mena Jeremiah Kioni nĩ mekĩte ũndũ ũtarĩ wa kawaida na ũyũ nĩ ũndũ wa gũtetera Deputy President Rigathi wa Gachagua na makoiga nĩ mekũrũgama na Gachagua kũngĩgakinyanĩra hĩndĩ ĩno atĩ mathugunda maya ma kũmũhagũra nĩ megũgĩkorwo magĩtemanio kũrĩa mbunge. Kalonzo we arauga MPs na mũngano wa Azimio matikanyita mbaru motion oro yothe ya kũhagũra Gachagua angĩkorwo motion ĩno nĩ ĩgũgĩkorwo ĩgĩtemanio kũrĩa mbunge. No ũyũ nĩ ũndũ ũtarataũkĩka wega tondũ Azimio ĩno Kalonzo araria ũhoro wayo nĩ Azimio njatũkanu nĩ Azimio ĩhana hatarĩ na MPs a ODM rĩu nĩ maroneka makĩrĩ mwena wa gĩthirikari. Koguo Kalonzo ona akiuga Azimio ndĩkanyita maũndũ maya mbaru no gũgĩkorwo araria ũhoro wa Wiper tondũ ndangĩhota kwaria ũhoro wa MPs a kĩama kĩa ODM. Nowe Kalonzo nĩ aroigĩte kĩũndũ gĩkĩ gĩothe nĩ kĩũndũ kĩa mbara matarataũkwo. Nĩ aroigĩte matigwĩtĩkĩra kũingĩra mbara-inĩ mataramenya nĩ cia ndũ. Ũguo nĩ aroigĩte matigũgĩkorwo magĩtokoyania na maũndũ ta maya matwarwo mbunge o matikũingĩrĩra na koguo motion ĩno akoiga matingĩthiĩ mamenyite mbaru. Mũngano wa Azimio toguo ndatarĩria we MPs 150 harĩ MPs acio 150 kĩama kĩa ODM gĩkoragwo na MPs 90, Jubilee MPs 28, Wiper 26, kĩama kĩa DAP Kenya 5 na kĩama gĩa KANU gĩkoragwo na MPs 5. Mwena ũyũ ũngĩ kĩama kĩa UDA kĩna MPs 145, kĩama gĩa PAA 3, kĩama kĩa Maendeleo Chap Chap MPs 2 na hena kĩama gĩtagwo United Party gĩkĩ kĩna MPs 2 na ciama ingĩ thĩinĩ wa Kenya Kwanza ciĩna mũndũ ũmwe nĩ ciama mũgwanja ciĩna mũndũ ũmwe no kĩama gĩa kĩũnjũri gĩtagwo TSP gĩkĩ kĩna mbunge 2 no ririkane nĩ kũrĩ arĩa mathiĩte kũrĩa mbunge matarĩ na ciama arĩa mathurĩtwo marĩ independent aya nĩ 12 nĩguo motion ĩno ya kũhagũra Deputy President kinyanĩre no nginya ĩkinyitwo mbaru nĩ MPs matanyihĩire 233. ĩyo nĩ gĩkĩro gĩa 2/3 na ũthuthuria guo nĩ ũronania atĩ Gachagua angĩhĩtĩrwo angĩgĩkorwo hairũ maũndũ maya magĩthiĩ mbunge maũndũ ma Gachagua magĩkorwo maritũhĩte mũno tondũ MPs hakuhĩ 145 a UDA hakuhĩ othe magĩthiĩ mwena wa kũmũhagũra nginyagia MPs gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya arĩa mabatiĩ gũkorwo no marũgame mamũtetera aingĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA ti arĩa mangĩrũgama kũmũtetera mangĩrũgama kũmũingatithia. MPs a Jubilee nao hakuhĩ othe nĩ magĩkoretwo me mwena wa gĩthirikari ũguo aingĩ mangĩgĩthiĩ mwena ũyũ wa gĩthirikari. Independent 12 ona hĩndĩ ya finance bill aya marĩ mwena wa gĩthirikari ũyũ koguo aya onao mangĩgĩthiĩ mwena wa kũingatithia Gachagua na mũno. Opiyo Wandayi nĩ aroigĩte MPs a Kenya Kwanza kana nĩ arerĩte MPs a Kenya Kwanza nĩ aramerĩte rehei motion ĩno mbunge ithuĩ tũrĩ MPs a kĩama kĩa ODM nĩ tũkamũnyita mbaru gaka nĩ kaũndũ karatuonia MPs ta 90 a kĩama kĩa ODM ona mangĩkorwo marĩ mwena wa kũhamũrithia Gachagua. Ũngĩgĩtara mathabu maya wega motion ĩno ĩgĩtemanio kũrĩa mbunge Gachagua
angĩinũkio rũcinĩ kĩroko tene. MP wa Rwaraka wĩtagwo TJ Kajwang nĩ aratarĩria ndeto ĩno wega na koiga Gachagua aneanwo mbunge na koiga aneanwo mbunge makamũthĩnja rũcinĩ rwa tene mamũinũkie Peter Karuma one MP wa Homa Bay nake nĩandĩkĩte nenda-inĩ cia X akoiga Gen Z nĩ mohorithirie President William Ruto mĩnyororo-inĩ ya Gachagua atĩ Gachagua nĩ arahanĩte ta anyitĩte President mĩgwate hĩndĩ ĩrĩa araragia maũndũ ma shareholding na Karuma agokĩrĩra Gachagua onake gaka nĩ kaũndũ karonania atĩ aya ti andũ mangĩthiĩ kũmũhonokia mangĩthiĩ kũmũmiria mara kũrĩa mbunge. No Jeremiah Kioni we nĩ aroiga mĩario ĩno yothe ya impeachment nĩ kĩũndũ thirikari ĩrarehe na nĩ kĩũndũ gĩa kweheria meciria ma mũingĩ maũndũ-inĩ ma bata na maya nĩ maũndũ marĩa Gen Z mararagia ũhoro wa mũhĩndĩ ĩno marakoragwo me mĩrũrũngano na Kioni akoiga nĩkĩo matangĩgĩkorwo makĩiyũkia ndeto ta ĩno tondũ nĩ ndeto ya gũte meciria ma andũ na kweheria meciria ma andũ maũndũ-inĩ marĩa mangĩkorwo nĩ mĩario ya bata. Gathoni wa Mũcomba nake akoiga Mũcũri ta ĩno ndangĩmenyita mbaru na akoiga Gachagua no kwagagio aragagio oro ũguo no nake Gathoni nĩ aroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩonetwo gĩkĩega kana nĩ mweke wonekete mwega wa kũhagũra Gachagua na akoiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoretwo gĩgĩthugundwo ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ nĩ kanya konekanĩte wega nĩgetha etherwo mahĩtia nĩgetha gũgĩcoke gũtuĩka nĩ atindĩkwo. Mũtahi wa Kahiga nake nĩ aroigaga akoiga President William Ruto wa mũthenya wa ũmũthĩ ti mũndũ ũrĩa mekĩire kambĩni akoiga nĩ acenjirie na maũndũ magĩcoka kũhana tarĩ maũndũ mũgarũ. Mũtahi aroiga magĩka kambĩni President William Ruto ũrĩa mekagĩra kambĩni arĩ mũndũ mwenyihia mũndũ wa kanitha mũndũ mũhoreri mũndũ wa thikagĩrĩria no rĩu atĩ macũthĩrĩria monaga mũndũ mũrakari mũndũ wa mathũgũta mũndũ wa kwaria rutĩte mĩkiha ya ũru atĩ na mũndũ ũtarenda kwĩrwo akoiga ũyũ tiwe twĩkĩre kambĩni nĩ ta gwacenjirie ihinda-inĩ rĩu. Kalonzo Musyoka rĩu nĩareganĩte na list nĩareganĩte na marĩtwa make ma ODM list yake ma ODM aya nĩ arĩa ODM ĩramũrĩte na ODM ĩgacoka kuga atĩ nĩo megũgĩkorwo makĩoya iti cia ũtongoria kũrĩa bunge kĩũndũ gĩkĩ gĩkoneka nĩ gĩthiĩte na mbere na kũrehe thigithigi na itĩ ici tũraria ũhoro wacio nĩ itĩ iria itigĩtwo theri tondũ kĩama kĩa ODM arĩa mararĩ itĩ-inĩ ici nĩ marĩkĩtie gũkorwo makĩamũrwo thĩinĩ wa thirikari koguo Kalonzo Musyoka nĩ araregana na list ĩno njerũ ya arĩa megũthiĩ gũikarĩra itĩ ici thĩinĩ wa bunge. Kalonzo nĩ aroiga atĩ Azimio ũrĩa egwĩka nĩ kũgĩa na mũcemanio wa keheri-inĩ nĩgetha mamenye itĩ ici ũrĩa ikũgayanwo no nĩ kũrĩ andũ angĩ thĩinĩ wa mũngano ũyũ wa Azimio tũkiuge arĩa maroiga atĩ ODM ndĩgĩkorwo ĩ thirikari-inĩ na ningĩ coke gũtuĩka noyo na atongoria mũng'ethanĩro. Haha nĩho harĩgĩa ngucanio na ngũrũranio. ODM ĩraiga gĩtĩ kĩa mũtongoria wa arĩa anyinyi gĩkĩ nĩ gĩtĩ kĩrĩa kĩraikarĩrwo nĩ Opiyo Wandayi ũndũ ũthiĩte ndundu-inĩ ya mamĩnĩsta akamũrota mĩnĩsta wa energy atĩ gĩtĩ gĩkĩ gĩkũnengererio Junet Mohamed nakĩo gĩtĩ kĩrĩa Junet araikarĩire gĩtĩ kĩa mũhiũria wa Mũcharica atĩ nĩ gĩkũneo Mary Odhiambo nake MP wa Saboti wĩtagwo Caleb Amisi oye gĩtĩ kĩa Badi ararĩ gĩtĩ-inĩ gĩa chairman wa kamĩtĩ ya PAC atĩ gĩtĩ gĩkĩ gĩkuoywo nĩ Amisi na ngwatanĩro ya Azimio ĩna wagagu ĩna mwĩkoyanĩro maya nĩ maũndũ mathiĩte na mbere na kũhiũha na nĩ monekanire wega hĩndĩ ĩrĩa Kalonzo ahurunjanĩirio mũcemanio nĩ imondo cia Raila Odinga maũndũ matirĩ marakorwo me sawa thĩinĩ wa mũngano ũyũ mũno haha hena mwĩkoyanĩro tondũ Raila Odinga nĩ tarehithĩire andũ aya othe maratũire nao mũng'ethanĩro-inĩ agĩthiĩ gwĩ thirikari. Raila nĩ arageria gwĩtetera akoiga ona magĩthiĩ thirikari-inĩ angadioririo maũndũ macio mothe makarehe ngucanio na ngarari. Ndeto ici ciothe nĩ iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo nĩ gũthiĩ na mbere na ngathĩti ya Daily Nation no ririkane Safaricom nĩo marũgamĩrĩire timu itũ ĩrĩa ĩratũnyitĩrĩra kũrĩa bũrũri-inĩ wa Faranja. Ĩno nĩ timu ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na mahenya ma Olympics kana macindano ma Olympics mahenya megũkorwo makĩambĩrĩria wikendi ĩno na rĩrĩa tũrehoka timu itũ ya Kenya nĩ ĩgũgĩkorwo ĩgĩka maũndũ manene. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratunia Safaricom nĩ manyitagĩrĩra iheo cia gũkũ bũrũri-inĩ. Ngathĩti ya Daily Nation macani kino milioni 100 ma arĩmi maikarĩte oro ũguo thitoo-inĩ kũrĩa mwena wa Mombatha matarĩ mũgũri o hĩndĩ ĩrĩa ithĩi cia macani nginyagia ithĩi iria nene nginyagia rũhonge rũnene rwa KTDA ciothe nĩ iremetwo nĩ kũrĩha mũrĩmi mbeca mũrĩmi hĩndĩ ĩrathiĩ na mbere na kũgĩa mathĩna. Ngathĩti-inĩ gatarĩria mũrĩmi no gũkaya arakaya nĩ ũndũ wa mathĩna no macani make nĩ endirie macani maya onendetie maikarĩte oro ũguo me thitoo-inĩ kũrĩa mwena wa Mombatha. Magĩte kwendio nĩkĩ? Magĩte kwendio tondũ thirikari nĩ yarehire kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo fixed minimum prices mathogora marĩa matarĩ ma gũthogora no mathogora kũrĩa matuĩka atĩ matingĩthiĩ thĩ woguo na magaya nĩ mathogora marĩa macani mabatiĩ gũkorwo makĩendio thĩinĩ wa mũnara wa macani kũrĩa mwena wa Mombatha. Hĩndĩ ĩrĩa thirikari yoka yeyumia na maũndũ ma thogora yoiga atĩ macani no mwaka mendio thogora ũyũ agũri a macani nao magakĩng'athia kũgũra tondũ waigua bei ti njega nĩ kuga to nginya ũkĩgũre. Macũngĩrĩro nĩ atĩ kiro milioni 100 cia macani ibangĩtwo mathitoo na maya nĩ mathitoo manene no mabangĩtwo makabangwo macani
macani marorete gutumoka kana thito ici nĩ kũihũra cihũrĩte nginya macani makaga gwa kũigwo na macani marĩa magĩte mũgũri-inĩ ma ciringi birioni 32 gaka nĩ kaũndũ nginyagia kagagĩtie anene a ministry ya ngirigaca. PS wa ngirigaca wĩtagwo Porono nĩ aretĩkĩra akoiga nĩma haha he thĩna no mane ati thina uyu ni munene tondu giki ni kiundu kiguthite murimi wa macani wega ta wega bona thiirorete gukorwo ikirihwo gutuika-ine wega kana ni kurihika macani maya matakiendekete na ndeto ici ciothe cie ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation. Maũndũ ma ũthũrimi wa ministers nĩ maratario nĩ ngathĩti ĩno, koguo twambe tũtigane na macio tondu no twamahutĩrĩria. Tũthiĩ nja wa bũrũri wa Kenya. Munene wa ruhonge rwa KJS na ruhonge rwa bara rwa Hamas etagwo Muhammad Daif nĩ oragĩtwo nĩ tharĩko ya bũrũri wa Isiraeli. Wanĩrĩrio nĩ ũrarutĩtwo nĩ thirikari ya Isiraeli na ũrarutĩtwo o mũthenya ũmwe tu kuma nake munene wa Hamas wa gĩũteti o nake gũtharĩkĩrwo na gũcoka kũragwo. Gũtirĩ kũramenyeka wega ũyũ aroragĩtwo atĩa kũratuĩka nĩ bomu, ningĩ gwacoka gũtuĩka nĩ bomu ya komboka ĩrombokĩtio nginya ĩkagũtha rumu yake kũrĩa ararĩ. Ũyũ Daif ũyũ ndagweta ti hĩndĩ oragwo ona Isiraeli maroiga mamũragire Julai 13 na atĩ oragĩirwo tharĩko ya rĩera-inĩ kũndũ gwĩtagwo Khan Yunis na Hamas ĩgatukanĩrwo biũ. Marerirwo kana maũndũ maya ma wanĩrĩri wa mũndũ ũyũ ũngĩkũragwo marerirwo hĩndĩ ĩno mararĩ mathiko-inĩ na macakaya ma mũtongoria ũyũ wao wĩtagwo Ismail Haniyeh ũyũ ũroragirwo mũthenya wa iyo na Daif ũyũ kũratuĩka nĩwe warĩ mũbango-inĩ wa tharĩko cia October 7 mũhuro wa bũrũri wa Isiraeli. Gũkũ nĩ kũrĩa mahũthũkĩire bũrũri wa Isiraeli na magĩcoka kũraga andũ makĩria ma 1,200 andũ matanyihĩire 250 nao nĩ macokire kũnyitwo mĩgwate. Daif ũyũ ageretie kũragwo nĩ Isiraeli maita mũgwanja no maita mothe mũgwanja atũire ahĩtagio. Nĩ gũtuĩkaga Daif ũyũ aratũire mĩthongorima-inĩ ta huko nĩ makoragwo menjete mĩthongorima. Hamas nĩ menjaga mĩthongorima ya wĩhitho. Gũkũ kũratuĩka nĩ kwarahũrithagia mbara Isiraeli, gũkũ nĩ kwaratũire ehithĩte na hĩndĩ ĩrĩa oima akagera tũbera twa cocoro na tharĩko-inĩ ĩmwe nĩ kũratuĩka ũyũ Daif nĩ amunyirwo ritho na akĩmunywo kũgũrũ kũmwe, no na amunywo ritho na amunywo kũgũrũ kũmwe ndatigire marũrũ, aratũire arũithagia mbara egathuathua na ritho rimwe. Ũhoro ũyũ wa kũgerio maita mũgwanja nĩ Isiraeli kũragwo na ndoragwo, kaka nĩ kaũndũ karamũtuĩte mũndũ wĩ ngumo mũno na nĩ mũndũ ũretigĩrĩtwo mũno kũrĩa Palestine. Ona nĩ kũratuĩka kwĩ ng'ano nyingĩ mũno itũire iheanagwo na ng'ano ici iheanagwo Palestine ciĩgiĩ ũcamba wa mũndũ ũyũ ũgeretie kũragwo nĩ bũrũri wĩ hinya mũnene wa KJS bũrũri wa Isiraeli maita mũgwanja na akahonoka. No nĩ kũroneka thutha wa kũhonoka mageria maya mũgwanja rĩa kanana nĩ aracokire kũnyitũkio. Nĩ kũratuĩka Isiraeli mamũrũmĩrĩire mĩaka ta gũtarĩ gũtithia na hatinarĩ hahũthũ kũmũnyita tondu mũndũ ũyũ ndararagia mũingĩ-inĩ, kumĩra ndaroimagĩra mũingĩ-inĩ. Mbica ciake iria ciũĩkaine nĩ ithatũ tu, ĩmwe ahũrĩtwo wa mĩaka 20 no rĩu nĩ mbica ya tene mũno, koguo no ũrigwo ũrĩa kĩhana ũmũthĩ. Ĩyo ĩngĩ ahũrĩtwo ehumbĩkanĩtie maitho na mamask. Mbica ĩyo ĩngĩ yarĩ ya kĩruru. Rĩu nĩ ũrore kĩruru rĩu ũmenyekaga nĩ kĩa mũndũ ũcio nĩgetha ũcoke ũkĩmũhũre. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya Daily Nation. Ngathĩti ya People Daily ũhoro wa ũthũrimi wa ministers o rĩngĩ ndeto tũtigane nayo no he tondu twĩrĩtwo kũhutia ngathĩti-inĩ ĩno ya People Daily. Thirikari nĩ ĩrageria mũno gwetha mũndũ wothe wahutanĩtie na mũrwaru wa mbere wa mũrimũ ũrĩa tũreta mũrimũ wa mũnogo. Ũyũ nĩ mũrimũ ũrĩa ũretwo mpox kana monkeypox na kesi ya mbere yonirwo mũthenya wa iyo. Mpox no tuge nĩ gĩthũkũ kĩa nũgũ, no gĩkĩ nĩ gĩthũkũ kĩa nũgũ kĩrĩa kĩracoka kũnyita andũ. Kenya nĩguo bũrũri wa gatatũ gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika irathĩro gũkorwo na kesi ya mũrimũ ũyũ wa mũnogo. Bũrũri ũcio ũngĩ nĩ bũrũri wa DRC. Bũrũri ũngĩ ũkoretwo na mathĩna maya nĩ bũrũri wa Burundi. DRC kũrĩ mweri wa February ona nĩ kwarĩ na national outbreak, kĩũndũ kĩarĩ kĩnene mũno kĩa mũrimũ ũyũ. Gwatuĩkaga atĩ mũnogo ũyũ nĩ ũragwatanio na maũndũ maingĩ, kũhutia mũndũ wĩnaguo no mũno nĩ ũragwatanio na njĩra ya wonani wa kĩmwĩrĩ. Koguo ndemerore wikendi mũnogo wĩkuo. Ngĩrĩkia he mũhunjia ũretwo Samuel Njiriri nĩ wa kanitha wĩtagwo Stewards Pentecostal Church nĩ aroiga mbeca cia wabici ya First Lady icokio na icokio haraka haraka. Ici nĩ mbeca iria cieheretio na akoiga mbeca cia wabici ya Second Lady ona cio icokio. Na Njiriri aroiga wabici ya First Lady na Second Lady atĩ nĩ wabici cia bata mũno, he maũndũ ciĩkaga na maũndũ maya mũngĩũka gũtuĩria wega no mwage kũmona. No mbeca ta ici nĩ ibatiĩ gũkorwo ikĩneanwo nĩgetha wabici ici ithiĩ na mbere na mawĩra marĩa aroiga nĩ irutaga, marĩa aroiga tũtihotaga kuona wega, ti maũndũ tũngĩhota gũtara. Andũ amwe ngathĩti ĩno ndĩrayaria no nĩ ndĩroiga andũ amwe nĩ makoretwo na mũnyaka na andũ amwe makoretwo na mũhũnyaka nĩ ahunjia nĩ makoretwo magĩthiĩ mahoya rungu rwa kĩgongona kĩrĩa gĩtagwo National Altar.
ndeto nĩ ciũmbũkĩte atĩ hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ o ihoya mũhunjia arĩhagwo ciringi 100 mbeca ta ici imwe nĩcio magĩkoragwo makĩoerwo magakĩneo koguo ahunjia no ũkorwo nĩ ũndũ wa kaũndũ gaka ga gũtuĩka wabici citikũneo tũbeca tũbeca tũrĩa makĩneagwo twa tũbeca twa kũhoya ihoya rĩrĩ makĩendagia 100 tũbeca tũu no twage magakĩona kaba wabici cicokerio tũbeca nĩgetha twagĩthiĩ twahoya akĩneo kabeca macio mothe me ngathĩti-inĩ.